Timu ĩrĩa ĩhokeirwo gũgateithĩrĩria kĩama kĩa Jubilee gũbokera thirikari ya kaunti ya Nairobi gĩkabũ-inĩ kĩayo yambire na gũcoka na mũciĩ kwambĩrĩria thabarĩ ya tarĩki 8 mweri wa 8 na irathimo cia ũtongoria wa kĩama. Gatagatĩ-inĩ ka andũ hakuhĩ 10, Mike Mbuvi Sonko aracagũrire mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ya Vivo Kenya Polycarp Igathe ta ũrĩa mekũhũranĩra gĩturwa kĩa gavana wa Nairobi nake na ũtongoria wa kĩama kĩa Jubilee ugĩte atĩ ĩno nĩ timu yagĩrĩirwo kũhahũra gavana Evans Kidero. Watu wa Nairobi, mimi nawaambia, musichague mtu ambaye anasoma shida ya Nairobi kwa gazeti. Mchague mtu ambaye anaelewa shida ya Nairobi kwa kuishi. Ticket ya Mike Sonko na Polycarp Igathe ni ticket ambayo itakomboa Nairobi hii na itabadilisha Nairobi hii. Thutha wa kwamũkĩra irathimo cia kĩama, Sonko na Igathe maugĩte atĩ mekũrutithania wĩra hamwe ona gũtuĩka kuga nĩ ũndũ ũmwe, gwĩka nĩ ũndũ wa kerĩ. Thutha wa gũthurwo mwaka-inĩ wa 2013, makĩria ya nuthu ya magavana mationanaga ritho kwa ritho na anini ao. Mimi na ndugu yangu Igathe tukiapishwa kama gavana wa Nairobi, tutahakikisha harassment ya wafanyi biashara hapa Eastleigh tunaenda kuimaliza. Sonko ni mtu wa maskini, lakini Kidero anaishi pale Muthaiga. Nyinyi ni watu wa Muthaiga, lakini Sonko anaishi na nyinyi. Nakuo mwena wa Embu, gavana Martin Nyaga wa Mbora acagũrĩte David Kariuki Njerũ, mũrũgamĩrĩri mũnene wa thothaitĩ ya Winners, ũrĩa mekũhũranĩra gĩturwa kĩa gavana wa Embu nake. Thutha wa thiriti yao na mũnini wake wa kahinda-inĩ gaka Dorothy Nditi gũtharara, Nditi oigĩte atĩ ekũhũranĩra gĩturwa kĩa mũmbunge wa kaunti ya Embu akĩhũthĩra tigiti wa Maendeleo Chapchap. I want to get you another young person who is not 48, exactly 39 years. I will groom him for the next critical responsibilities. I will give him heavy responsibilities. Tuone ujuzi yake kwa kazi. I want to assure you, the people of Embu, that the Embu is assuming a new direction. Tuko na huo uwezo. We have done it elsewhere, and it is going to be replicated in coming days. Andũ aingĩ arĩa marahotanire tigiti wa gavana me metha-inĩ magĩcagũra andũ arĩa mekũrutithania wĩra hamwe gwata kũiyũkia gĩturwa hamwe. No wa mũthingi nĩ kuona mũndũ ũtakagarũrũka gavana. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura.